Yes, tago Samido, kana Samido riboro itago kairetu ga korra tukinyiria thaa igire kaito kiadagika inyanya mitaboini ya kamemeka kama igeni ya geto kata tuna ZJ Paswiri tukihomuka muthenya mwega muthenya wa Wednesday na riboro rwa mundu gwito Samido ri ni rwimbo ngiuga ni ikarite thi akamenya kindu gitagwo uria ungitua kuga ati ni gutara mwana waku wa kairetu. Yes. Rero gituika ati no uge maundu maria ungienda mwana waku wa kairetu agatuika ona ari munini tondu aria mekuo tha ici ndi kana ndimenyaga haria macokaga kurira tondu gutire muciari ungiuka akire ende mwana wake agekaga maundu maria rimwe urona magiko guku ni airetu especially aria marauma kuma miaka 19 kuma mundu akimeka 18 uthie nginya around miaka 24. Yes. 23 kuma 18 nginya miaka 23 maundu maria maragika tono turakimona ni urakira ukori ati muciari mundu ucio hihi muciari wake angimenya uguo niguikaga hihi no uge ati ureri wakwa ni nditiagira ureri wakwa tondu gwicira he handu Paswiri. Yes. Ugituika ati no wendage ati mwana waku ukiragio kimuna guku mitandao-ini ati aratrend ekirite gakuo kambiririe ge gacerere na gakarikia tene no atiga nguo ni ndakura hena nyamu magucagia ukona hau Facebook madam araruta ndogo kira ngari dio etagwo atia nyamu no nyici shisha nyamu etagwo shisha no ona ici oreke mbere amwere njambaga kwiyuria ni atiriri. Yes. Tariu inyu guku muthiaga irabu-ini kuhura dashi kuhura rwimbo ni ukora hete kuna mama komekirite hostess metago hostess kuna mama komekirite wega no ni ngiraga ngeyuria igirera mwana wakwa gacoka tondu ndimunere athome secondary athie college arikie athomere na wira ucio wa hostess na ni uki uthomera hostess ri utire mundu thomagira hostess akanyita kibando kibau kiandikite ZJ Paswiri you are so sweet ate kamonaga ate gutire mundu thia gutire muciari utwaraga mwana wake college athie agathomere wira ucio wa hostess agakoragwo ekirite ona monaga no ni bra no ka bra tu ekirite katanguria na tiwana na kanyamu kanini muno na ujuria kibata gucokia tondu imwe icio ni ndicionagira guku ndiciona guku guo ma Facebook-ini ithe ndonjirite ni wakuo ni ndege tondu tu turia tu pilot ama hostess air hostess ithe ti acio ni na nikio ndakura mwana muciari wothe agitwara mwana oko ni wira to cio guo either tours and travel air hostess cabin crew acio uguo umutwaraga nigetha maita maingi mwana ucio akiingira college ri akoragwo akiingira ni undu wa wira to cio wa ndege na nuonaga uria makoragwo acio mekagira ginya tukofia ukona ni decent ndimonaga mekomekirite decent yaya mokaga magituinagiro ati woka wetia muzinga wa 12,000 wetia Johi VS ekireho manyitete urona ekirete bratu na kanyamu kahana kagacibwo hete aha njohero na nyamu irakana guku uguo ihana ikoragwo miberethi irakana mitori irakana agioka akeinaga uguo ni ngirageyuria atiriri ona nima mawira gutikiri no hari pride ya muciari wothe ugituika ati ni atwarite mwana thukuru akamuthomithia katano mnya hostess ni mithemba maingi ni iyo ya kiravu ndiraririria iyo ya kiravu ithugo ndakwira kiri mithemba mingi riu hena iyo ya ndege ndirauga ya kiravu turaririria iyo ya kiravu uria ni maniaga wira ndege-ini ni ona wira kiravu-ini no ugire ati no nginya makomekirite skimply no ndiraraga ti wira ndirahura ti wira ndirauga ni muru wira ucio ni mwega no ndirauga nyonete mwana wakwa nyitite kivandiko kukiandikitwo ZJ Paswiri you are so sweet welcome to blah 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 club ni ho ndirakira ngeyuria tiriri no ngire njitiria thuri kindu na no menya ndengigurwo mekirite kiria jeans no aca no mwaka mekire uguo nigetha njohi nyuo
Gwiciria ohoro rire uri wotari no rerire ni urathio na ithuĩ rĩu aciari rĩngĩ tugathi tugakorwo ni turahanga muno ugatigira muingi na gukunja riu kana social media irere ciana riu tondu gwiciria ni turahanga tondu mwana urakora mutironana nake tondu mwana ni arathie boarding ni aratwarwo boarding class 5 kana ndio maragita grade 5 ni tondu wa muciari ringi umumaga inywe rimwe na mutumia mbere ya 6 mugathie wira na mucokaga kuria muikaraga mucoka mukinya thaa 2 cia utuku ona hena aria wahota gucererwo maybe ukinye kindu ta thaa 3:30 ka thaa 4 na ona ndugakora he mundu wira wake ni wa traveling muno ati ndakoragwo kuo muno ukaigwa mundu ni a resort gutwara mwana wake college itago boarding atwara mwana boarding ndio wa mathina ringi ma kuringana mathaa ma wira na uria kurathi no acio ni ndire thina wira tondu wira ucio ni wa hostess wewe na thina naki ndina thina no horo ucio wa mikirire akire uniform sa ni uniform no riu ri mwana waku niguo ndakuretere wewe muciari we pasuerire no menya niki ndara haya wewe pasueri na ni tuge 20 years from now no ugakorwo githaka no waingira kiravu gitagwo Cutters Club woka wa kinyari wakora kairitu gaku kanyitite kibao kiu kiandikitwo ZJ Pasueri you are so sweet yes we ukuhura rohi uge ngai thengio ni tondu wona na mwana wakwa kuona thina were kata no menye iyo ni uniform ya wira tete ndirauma nayo nja nduranyita kiria ndirari horo wakio ndiranyita no ndakura atiri akiri wira ni we na ndirarega horo wa wira no ndirorie tiriri aya maraheana wira uyu ri kai gutangigia tu oka decent kayacio ndege-ini matakoragwo mari hostess ni hostess kai matangikirwo na tene by the way tene igo wira ucio wambiriria ucio wa hostess ona ithuĩ rĩrĩa twekaga bar hopping tene ri no wakoraga ugakora kirabu hena mundu haria murango-ini uramunyita ũgeni kumwira thi muikare haria no muikare haria na tene marakorwo mari mekirite wega muno very decent mekirite ka skirt suit kega na gakovia kega na gatai gwĩcia thĩna-inĩ wa rĩrĩ mĩrerere atwakireretwo ithuĩ neno ri murakirerwo thaa ici iko na problem wabia muki sorry no kana mundu ekirite kagoti ukabreza the better agira kagoti gatheri the better